ni tuwa njitawa Josephine mweka ni gamao. Na ande na siya na idhatha tu. Siya kwa ni idhatha tu kusi. Na siyo, siya kutikiro no idhatha tu. Na thini waisi idhatha tu siya kwa haidetu atatu ni metetu. No wambere niwe wale na mudimusi. 207 ni wanda asere ilo. Ni atumia makura wa upu wa sister. Maserale. I was able to get a lot of money. Kwa lakiru uzomitha kutuko wanagu oru wa kurema. Tuko wanagu oru wa kureithia. Ode andu mangireithia ngombe. Ode andu mangireithia thungura. Thudhosi odi. Njende taso kire ngigiro ka business. Nisi staema. Ngigiro ka business kaka kea aja. Ndeo ndia lina oru wa katuka. Ndaigiro ngigiro makara na mboga. Ngigithia na ambere na kukuria. Oide ngisoka nidathire ngikaira sister Emma ngimwira kanyomba kau tondu mutumio cio ndarande ya gorori no nyende ngurage to indo ngurage ta tuthamuni na tusukari ogo twa uthima kiro kiro ugo ngaiga sister ne ajiride ure ko ndeithie ne kuutha njeki ikonia ria mutu akingurira ngonia ya mutu riu ngithiona mbere na kwendia no thutha ucio no ndirendagia ngacoka ngara tondu indo icio no cio turaria no cio turaria na ciana icio ndiri andu angikoragwo ngithie wira no cio turaria gakawira gakara gagacoka ningi gagacoka uguo thutha ucio ri niwacokire gũthiũka gĩkundi kĩngĩ gĩkĩ kĩratũteithagia na ũhoro wa kũigĩrwo business nene nene nĩguo twakombeirwo karũni twakombeirwo karũni ri rĩu nĩko kahotete kũnjia ũguo ũrona nĩkanjoete tondũ no njuge nĩkanjoete tondũ hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire kũgĩa na tũindo ta tũtũ na ngĩe na wĩra wĩ anja rĩu ngarora ngona atĩrĩrĩ ngĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩyo twaheo karũni kau arĩ athaka mũno tondũ ĩndonaga ndĩna tũindo tuothe no rĩu ũngĩrora ta rĩu tũindo tũmwe ndĩrathio ngĩagaga ngĩagaga no ndarora ngona nĩ mathĩna marĩa meho rĩu angorwo nĩ mwena-inĩ wa mũgũnda tũtiĩ kĩndũ twĩrĩga kũgetha no rĩu ndĩaga nĩ nyonaga nĩ wega njikarangĩte ya mũtumia agoka akanjĩtia cumbĩ ũngĩ agoka akanjĩtia mboga tũkaria ciugo igĩrĩ ũngĩ agoka akanjĩtia kĩndũ kona nĩ tũraranĩrio ũguo ũguo ningĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twacemania kũrĩa kwa sister twaranĩria rĩ nĩ ũkũigua mũndũ akwĩra niĩ ndĩna ciana ndigĩirwo ciana cigana ũna ndigĩirwo ciana cigana ũna rĩu ngatiga kwĩmena tondũ tene nĩ ndemenaga mũno ona ĩ ndakinyĩte andũ a nganyita ũguo nĩ kĩũndũ nganjagĩrie kũrĩra ndĩika ngoragia nĩkĩĩ ndekire ngai no kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrire gũthiĩ wa sister twanjĩrire gũcemania na atumia arĩa angĩ rĩ rĩu njiguaga njiganĩire ona ndĩ kũu wahota gũkora tũikarĩte thĩ wonae tũgĩtheka nĩ ũrĩa tũiganĩire tondũ rĩu warora ũyũ ũngĩ ũkona hana ta warora ũyũ ũngĩ ũkona ona ena manene gũkĩra mwena-inĩ wa help age rĩ njuge niĩ hakwa nĩ ndeithĩtie mũno tondũ angorwo nĩ mataranio macio ndataranagia rĩu ũrĩa njĩkaga nĩ mahoya ngoragwo ngĩhoya ndaririkana ngaũndũ no hoire atirĩ ũndũ ngoragwo ngĩka atĩ rĩu no mahoya